Petero wa mbere gũtarĩria. Marũa ma mbere ma Petero mandĩkĩirwo Akristiano arĩa metĩtwo marũa-inĩ maya, andũ arĩa athuure a Ngai arĩa mahurunjũkĩte mwena wa na rũgongo rwa bũrũri wa Asia Nini. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire marũa maya mandĩkwo nĩ kũũmĩrĩria andũ arĩa manyariragwo na magathĩnio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Mwandĩki ekĩte ũguo na ũndũ wa kũririkania andũ acio ũhoro ũrĩa mwega wa Jesũ Kristo, ũrĩa gĩkuũ gĩake, kũriũka gwake na kĩĩranĩro gĩake atĩ nĩ agoka ciamaheaga mwĩhoko. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, no mũhaka metĩkĩre na momĩrĩrie mĩnyamaro yao, mena wĩtĩkio atĩ macio nĩ magerio ma kũgeria wĩtĩkio wao kana nĩ wa ma, na atĩ nĩ makaheo kĩheo mũthenya ũrĩa Jesũ Kristo akaguũranĩrio. Hamwe na kũũmanĩrĩria kũu hĩndĩ ya mathĩna, mwandĩki nĩ orĩtie andũ acio maikarage ta andũ a Kristo. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtarĩria 1:1-2, kũririkania ũhonokio wa Ngai 1:3-12, mataaro ma mũikarĩre ũrĩa mũtheru 1:13-10, wĩra wa Mũkristiano hĩndĩ ya mĩnyamaro 2:11-19, wĩnyihia wa Kristiano na ũtungata 5:1-11, kũrĩkia 5:12-14. Petero wa mbere 1. Kuuma kũrĩ niĩ Petero, mũtũmwo wa Jesũ Kristo, kũrĩ andũ arĩa morĩte kuuma kwao makahurunjũkĩra mabũrũri-inĩ ma Ponto, Galatia, Kapadokia, Asia na Bithinia. Inyuĩ-rĩ, nĩ mwathuurirwo kũringana na wendi wa Ngai Ithe witũ, na mũgĩtherio na Roho wake nĩguo mwathĩkagĩre Jesũ Kristo na mũtheragio nĩ thakame yake. Wega na thayũ iromũingĩhĩra. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra. Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogocwo, tondũ wa tha ciake nyingĩ nĩ atũhete muoyo mwerũ nĩ ũndũ wa kũriũkio kwa Jesũ Kristo kuuma gĩkuũ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũiyũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra, na kwoguo tũgagĩeterera igai rĩrĩa Ngai aigĩire andũ ake. Inyuĩ-rĩ, Ngai amũigĩire igai rĩu igũrũ kũrĩa rĩtangĩbutha kana rĩthũke kana rĩhwererekere. Igai rĩu nĩ rĩanyu inyuĩ arĩa mũkoragwo mũmenyereirwo nĩ hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa ũhonokio ũrĩa ũhaarĩrĩirio ũkaguũranĩrio ihinda-inĩ rĩa mũthia. Nĩ ũndũ ũcio, gĩkenei nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, o na angĩkorwo rĩu no mũgĩe na kĩeha kwa ihinda inini nĩ ũndũ wa magerio maingĩ marĩa maramũthĩĩnia. Mũragerio nĩgetha wĩtĩkio wanyu woneke kana nĩ wa ma. O na thahabu ĩrĩa ĩtheraga ĩgeragio na mwaki. Kwoguo naguo wĩtĩkio wanyu ũrĩa wĩ goro na gũkĩra thahabu no mũhaka ũgerio nĩguo woneke kana nĩ wa ma, nĩguo mũkagĩa na riiri, kũgocwo na gĩtĩĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akaguũranĩrio. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũmwendete o na angĩkorwo mũtirĩ mwamuona, o na nĩ mũmwĩtĩkĩtie o na angĩkorwo rĩu mũtiramuona. Kwoguo nĩ mũkenete na gĩkeno kĩnene mũno kĩrĩa gĩtangĩgweteka na ciugo, nĩ ũndũ nĩ mũregwatĩra ũhonokio wa mĩoyo yanyu, ũrĩa arĩ guo muoroto wanyu wa kũmwĩtĩkia. Ũhoro wa ũhonokio ũcio nĩguo anabii macaragia na kĩyo mũno, o na magĩtuĩria na makĩratha ũhoro wa kĩheo kĩu Ngai akamũhe. Nĩ matuĩragia mamenye nũũ kana nĩ ihinda rĩrĩkũ. Ihinda rĩrĩa ũhoro ũcio ũkahinga rĩonanagio nĩ Roho wa Kristo arĩ thĩinĩ wao, rĩrĩa marathaga ũhoro wa mĩnyamaro ya Kristo na riiri ũrĩa ũkarũmĩrĩra. Ngai nĩ aguũrĩirie anabii acio atĩ wĩra ũrĩa marutaga ti wa kũmaguna o ene, no nĩ wa kũmũguna inyuĩ, nĩ amu nĩ amamenyithirie maũndũ marĩa maiguaga kuuma kũrĩ ahunjia arĩa magwetire ũhoro ũrĩa mwega, mahetwo hinya nĩ Roho Mũtheru ũrĩa uumaga igũrũ. Maũndũ macio o nao araika no mendaga kũmamenya. No mũhaka tũtũũre mũtũũrĩre wa ũtheru. Kwoguo ikaragai mwĩhaarĩirie meciria-inĩ manyu na mũkoragwo mwĩiguĩte na mũigĩte kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu biũ harĩ irathimo iria mũkaheo rĩrĩa Kristo akaguũranĩrio. Rĩrĩa mũtamenyete Ngai-rĩ, mwatongoragio nĩ merirĩria morimũ, no rĩu athĩkagĩrai Ngai. Ĩndĩ tuĩkai andũ atheru a Ngai maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩkaga o ta ũrĩa Ngai ũrĩa wamwĩtire e mũtheru. Tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, tuĩkai atheru tondũ o na niĩ ndĩ mũtheru. Angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya mwĩtaga Ngai Baba, o we ũtuagĩra andũ othe na kĩhooto kũringana na ũrĩa mũndũ ekĩte-rĩ, ikaragai mũgĩtĩĩaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa yothe mũgũtũũra ta agendi gũkũ thĩ, nĩ tondũ nĩ mũũĩ kĩrĩa kĩarĩhĩirwo
kĩrĩa kĩarĩhirwo nĩgetha muohorwo kuma mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu. Inyuĩ mũtiarĩhĩirwo thirĩ na kĩndũ ta thahabu kana betha iria ingĩthũka, mwarĩhĩirwo na igongona rĩrĩ goro rĩa Kristo we mwene, ũrĩa wahanaga gatũrũme gatarĩ na kaũũgũ kana karoro. Ũcio nowe wathurĩtwo nĩ Ngai o mbere ya thĩ kũmbwo, na nĩacokete akonanio matukũ-inĩ maya ma kĩrigĩrĩria nĩ ũndũ wanyu. Kristo nĩwe ũtũmaga mwĩtĩkie Ngai ũrĩa wamũriũkirie akiuma kũrĩ akuũ na akĩmũhe riri mũnene, na koguo wĩtĩkio na mwĩhoko wanyu ikoragwo cigĩtwo harĩ Ngai. Rĩu tondũ nĩmũgĩtheretie nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra ũhoro wa ma, ona mũkahota kwenda andũ arĩa angĩ metĩkĩtie, o mũndũ nĩakĩendage ũrĩa ũngĩ biũ na ngoro yothe. Tondũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩ muoyo, nĩmũciarĩtwo rĩngĩ ta ciana cia mũciari ũrĩa ũtũũraga tene na tene, no ti ũrĩa ũkuaga. O ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, andũ othe mahana ta nyeki, na riri wao wothe ũhana ta mahũa ma nyeki-inĩ, nyeki nĩyũmaga na mahũa makagwa, no kiugo kĩa Mwathani gĩtũũraga tene na tene. Kiugo kĩu nĩkĩo ũhoro ũrĩa mwega mwahunjĩirio. Petero wa mbere 2. Ihiga rĩrĩ muoyo na rũrĩrĩ rũtheru, koguo eheriai ũũru wothe, maheni mothe, ũhinga, ũiru wothe na ciugo cia kũrumana ciothe. Tuĩkai ta tũkenge, mũkoragwo mũnyoteire iria rĩrĩa rĩa kĩroho, nĩgetha mwarĩnyua mũgakũra na mũkahonokio, tondũ nĩmũcamĩte wega wa Mwathani, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Ũkai kũrĩ Mwathani, o we ihiga rĩrĩ muoyo, rĩrĩa rĩaregirwo nĩ andũ, no harĩ Ngai nĩ rĩthure na nĩ rĩa goro. Inyuĩ-rĩ, tuĩkai ta mahiga me muoyo marakwo nĩgetha mũtuĩke hekarũ ya kĩroho, ona mũtuĩke athĩnjĩri Ngai atheru, mũrutagĩre Ngai magongona megwĩtĩkĩrĩka na ũndũ wa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, nĩthurĩte ihiga rĩa goro mũno rĩa ngũiga Zayuni, arĩ rĩo rĩa mũthingi, na ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ndarĩ hingo agaconorithio. Kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩtĩkĩtie-rĩ, ihiga rĩu nĩ rĩa bata mũno, no kũrĩ arĩa matetĩkĩtie, ihiga rĩrĩa maregire nĩrĩo rĩatuĩkire rĩa goro mũno mũthingi-inĩ. Ona maandĩko nĩmoigĩte handũ hangĩ atĩrĩ, ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩgatũma andũ aingĩ mahĩngwo, narĩo nĩrĩo rwaro rwa ihiga rũrĩa rũkagũithia andũ. Mahĩngagwo nĩ tondũ nĩmaregire gwathĩkĩra ciugo cia Ngai, ta ũrĩa Ngai endaga mekage. No rĩrĩ, inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure, athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya mũthamaki, rũrĩrĩ rũrĩa rũtheru, andũ a Ngai arĩa athure, o arĩa mathurĩtwo a kũheana ũhoro wa magegania ma ciĩko cia Ngai, ũrĩa wamwĩtire mũkiuma nduma-inĩ, mũgĩtoonya ũtheri-inĩ wake ũrĩa mwega mũno. Hĩndĩ ĩmwe inyuĩ mũtiarĩ andũ a Ngai, no rĩu mũrĩ andũ ake. Hĩndĩ ĩmwe mũtiakinyĩirwo nĩ tha cia Ngai, no rĩu nĩamũiguĩrĩire tha ngombo cia Ngai. Endwa akwa, ndamũthaitha mwĩ ta ageni na agendi gũkũ thĩ, mwĩrigagĩrĩriei merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ, amu makoragwo hingo ciothe makĩrũa na roho. Mĩtugo yanyu rĩrĩa mwĩ hamwe na arĩa matetĩkĩtie-rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo ĩ mĩega, ũguo atĩ rĩrĩa matua atĩ mũrĩ ehia, magacoka kuona ciĩko cianyu njega, na koguo makagoca Ngai mũthenya ũrĩa agoka. Heagai ũnene o wothe wa andũ gĩtĩĩo nĩ ũndũ wa Mwathani, ona mwathĩkagĩre mũthamaki ũrĩa arĩ we mũnene wa monene mothe, ona abarũthi arĩa mathurĩtwo nĩ mũthamaki ũcio a kũherithagia andũ arĩa mekaga mahĩtia, na kũgathĩrĩria arĩa mekaga wega. Tondũ wa rĩrĩ, Ngai endaga na ũndũ wa ciĩko cianyu njega, andũ arĩa ahũhũtĩki matigane na mĩario yao ya ũrimũ. Ikaragai ta andũ matarĩ ũkombo-inĩ, na mũtikahũthĩre wĩyathi wanyu kũhumbĩra mahĩtia. Ĩndĩ ikaragai ta ngombo cia Ngai. Heagai andũ othe gĩtĩĩo, endagai andũ arĩa metĩkĩtio ta inyuĩ, tĩagai Ngai na mũheage mũthamaki gĩtĩĩo. Mĩnyamaro ya Kristo ta kĩonereria. Inyuĩ ndungata cia mũciĩ-rĩ, heagai anene anyu gĩtĩĩo biũ, mũtigathĩkagĩre oro arĩa metha na ahoreri, no athĩkagĩrai ona arĩa mamũhinyagĩrĩria, nĩ ũndũ mũndũ atuagwo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria ruo rũrĩa egũthĩnio tũhũ, tondũ nĩo ũrĩa Ngai endaga. Tondũ-rĩ, nĩ umithio ũrĩkũ ũngĩgĩa naguo ũgĩkirĩrĩria ũkĩhũrwo nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa mũũru wĩkĩte? No ũngĩka ũndũ mwega ũcoke ũthĩnio nĩ ũndũ waguo, na ũkirĩrĩrie, Ngai nĩagakũrathima nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria.
Ũndũ ũcio nĩguo wetĩirwo, nĩ tondũ Kristũ we mwene nĩathĩnirio nĩ ũndũ wanyu, agĩgĩtiga amuonereria, nĩgetha ona inyuĩ mũrũmagĩrĩre mĩthiĩre yake. We ndarĩ mehia ekire, ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe. Hĩndĩ yarumirwo, nderumĩire. Rĩrĩa anyariragwo, ndamahĩtĩirie, no aigire kĩĩrĩgĩrĩro gĩake harĩ Ngai, ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto. Kristũ we mwene nĩakuire mehia maitũ na mwĩrĩ wake mũtharaba-inĩ, nĩgetha tũkoragwo tũkuĩte ũhoro-inĩ wa mehia, tũgatigana. Petero wa mbere 3, atumia na athuri ao. Ũguo noguo na inyuĩ atumia mwagĩrĩirwo nĩ kũheaga athuri anyu gĩtĩo, nĩgetha kũngĩkorwo nĩ kũrĩ athuri amwe matetĩkagia ciugo cia Ngai, maciĩtĩkie nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yanyu. Hatirĩkoragwo harĩ na bata wa kuuga ũndũ, tondũ nĩmarĩgucagĩrĩrio nĩ mĩtugo yanyu mĩega ya ũthingu na ya gĩtĩo. Rekei ũthaka wanyu ũtige gũtuĩka o wa kuonekana igũrũ, ta kũrama njuĩrĩ, gwĩkĩra mathaga ma thahabu, ona kwĩhumba nguo iria njega. Rekei ũthaka wanyu ũkorwo ũrĩ wa na ngoro thĩinĩ, na ũguo nĩ kuuga ũthaka ũrĩa ũtathiraga, wa ũhoreri na roho wa gũkindĩria. Ũthaka ũcio ũkoragwo arĩ kĩndũ kĩa goro maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo noguo atumia a tene arĩa mehokete Ngai megemagia na ũndũ wa kũheaga athuri ao gĩtĩo. Ningĩ noguo Sara atariĩ, amu nĩathĩkagĩra Aburahamu na akamwĩtaga mwathi wake. Inyuĩ mũrĩ ciana ciake, angĩkorwo nĩmũrĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, mũtegwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Ũguo noguo na inyuĩ athuri mwagĩrĩirwo gũikaranagia na atumia anyu na njĩra ya ũũgĩ, mũkĩmenyaga atĩ atumia matirĩ hinya mũingĩ wa mwĩrĩ ta inyuĩ. Maheagei gĩtĩo, nĩ ũndũ onao nĩmakaheo igai rĩa Ngai rĩrĩa muoyo hamwe na inyuĩ. Ĩkagai ũguo, nĩguo hatikagĩe kĩndũ gĩa kũhĩngĩca mahoya manyu. Kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Ngũrĩkia na kũmwĩra atĩrĩ, no mũhaka mũkoragwo na meciria mamwe, mũiguanagĩre tha, mwendanage ta ciana cia nyina ũmwe, mũiguanagĩre tha ona mwĩnyihanagĩrie. Rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mweka ũũru tigagai kwĩrĩhĩria. Kaba ona mweka maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. O ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete muoyo wake na akendaga gũkorwo akenete, no mũhaka atigage kwaria maũndũ mooru na atigage kũheenania. No mũhaka atige gwĩkaga maũndũ mooru, ekage marĩa mega. Na no mũhaka acaragie thayũ na ngoro yake yothe, nĩ ũndũ Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu na akaigua mahoya mao. No andũ arĩa aaganu nĩamakararagia. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrĩ na kĩyo gĩa gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire-rĩ, nũũ ũngĩkĩmwĩka ũũru? Ona mũngĩnyariirwo nĩ ũndũ wa gwĩka wega, mũrĩ arathime. Mũtigetigĩre mũndũ ona mũtigathĩnĩke. Tũgagĩriai Kristũ ngoro-inĩ cianyu na mũmũtĩĩage ta Mwathani. Koragwoi mwĩharĩirie hingo ciothe gũcokeria mũndũ ũrĩa ũngĩmũũria ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mũrĩ nakĩo thĩinĩ wanyu. Na mwĩkage ũguo na ũhooreri na gĩtĩo. Ikaragai mwĩna thamiri ĩtarĩ na ũcuuke, nĩgetha rĩrĩa mwarumwo nĩ andũ arĩa marĩmũcambagia, nĩ tondũ mũrĩ arũmĩrĩri a Kristũ magaconoragwo nĩ mĩario yanyu. Nĩ kaba mũthĩnĩkage nĩ tondũ wa gwĩka wega, angĩkorwo nĩ kwenda kwa Ngai, handũ ha gũthĩnĩkaga nĩ ũndũ wa gwĩka ũũru, tondũ Kristũ akuire rĩmwe tu nĩ ũndũ wa mehia ma andũ othe. Ona e mũthingu agĩgĩkua nĩ ũndũ wa andũ ehia, nĩguo atũtware harĩ Ngai. Oragirwo mwĩrĩ, no kĩĩroho akĩgĩa na muoyo. Na ena muoyo ũcio wake wa kĩĩroho. Na ena muoyo ũcio wake wa kĩĩroho agĩthiĩ kũhunjĩria maroho marĩa mohetwo. Maroho macio nĩ ma andũ arĩa maregete gwathĩkĩra Ngai rĩrĩa etereire akirĩrĩirie. Rĩrĩa Noa akaga thabina, andũ anini arĩa marĩ thabina-inĩ, o andũ 8 tu, no mahonokirio na maaĩ marĩa rĩu maringithanagio na kũbatithio kũrĩa kũmũhonokagia. Kũbatithio ti gũthambia mũndũ gĩko kĩa mwĩrĩ, no nĩ kĩĩranĩro kĩĩranĩirwo nĩ Ngai na thamiri ĩtarĩ ũcuuke. Kũbatithio nĩkuo kũmũhonokagia nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesũ Kristũ, ũrĩa wambatire igũrũ na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, kũrĩa athaga araika othe o hamwe na mohoti na mahinya mothe ma igũrũ. Petero wa mbere 4, mũtũũrĩre mũgarũrũku. Atĩrĩrĩ, tondũ Kristũ nĩanyariirirwo mwĩrĩ-rĩ, ona inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũmagĩrĩria, mũrĩ na meciiria ta marĩa Kristũ arĩ namo. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũnyariiragwo mwĩrĩ
nĩatiganĩte na mehia. Koguo kĩrekei kuma rĩu mũtũrĩre wanyu gũkũ thĩ ũkoragwo ũtongoretio nĩ wendi wa Ngai, no ti merirĩria ma ũmũndũ. Mahinda-inĩ marĩa mwatũraga mwĩkaga maũndũ marĩa arĩa matoĩ Ngai mekaga nĩ mathiru. Mwatũraga mwĩkaga maũndũ ma ũra-thoni, mwĩriragĩria maũndũ moru, mũrĩagwo nĩ njohi, mũthiaga maruga-inĩ ma waganu, ona mũthathaiya mĩhianano. Andũ arĩa matoĩ Ngai rĩu nĩmagegete nĩ tondũ mũtiranyitanĩra nao mĩtugo-inĩ ĩyo ya waganu, na nĩmarakĩmũcambia. Ĩndĩ no mũhaka mũkaheana ũhoro wao harĩ Ngai ũrĩa wĩharĩirie kũgacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ũhoro ũrĩa mwega ũhunjĩrio ona andũ arĩa akuũ, o acio matuĩrĩirwo mũtũrĩre-inĩ wao wa kĩmwĩrĩ, o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ othe matuagĩrwo, magĩkĩhunjĩrio nĩgetha mũtũrĩre-inĩ wao wa kĩroho maikarage ta Ngai. Aramatiaga iheo cia Ngai. Atĩrĩrĩ, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩrĩkuhĩrĩirie, koguo mwĩnyitagei maũndũ-inĩ mothe na mwĩhũgage nĩgetha mũhotage kũhoya. Na ũndũ ũrĩa mũnene gũkĩra marĩa mangĩ mothe nĩ mũndũ endage ũrĩa ũngĩ na ngoro yake yothe, nĩ tondũ wendo nĩũhumbagĩra mehia maingĩ. Ningĩ tuganagai mũtekũng'ong'orana. O mũndũ ahana ta mũramati mwega wa iheo mwanya mwanya cia Ngai. No mũhaka ahũthĩre kĩheo kĩrĩa amũkĩrĩte kuma kũrĩ Ngai kũguna andũ arĩa angĩ. Ũrĩa ũhunjagia no mũhaka ahunjagie ũhoro wa Ngai. Ũrĩa ũtuganaga no mũhaka atuganage na hinya wake wothe ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe na ũndũ wa Jesũ Kristo mwene riri na hinya wothe nginya tene na tene. Amina. Mĩnyamaro ya mũkristiano. Endwa akwa, tigai kũgega nĩ ũndũ wa magerio marĩa mũragererio namo ta harĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu. No rĩrĩ, kenai nĩ tondũ nĩmũnyitanĩire na Kristo mĩnyamaro-inĩ yake, nĩguo mũgakorwo mũkenete na mũcanjamũkĩte rĩrĩa riri wake ũkaguũrio. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ angĩkorwo mũrarumwo tondũ mũrĩ arũmĩrĩri a Kristo. Ũguo nĩ kuonania atĩ roho ũrĩa wa riri, na nĩwe roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wanyu. Angĩkorwo mũndũ nĩekũnyarirĩka, ndakae kũnyarirĩka nĩ ũndũ nĩ mũragani, kana mũici, kana mwĩki naĩ, kana mũndũ ũtonyagĩrĩra maũndũ ma andũ arĩa angĩ. No mũndũ ũngĩ angĩnyarirĩka tondũ nĩ mũkristiano, ũndũ ũcio ndũkamũconore. Nĩacokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mũkristiano. Ihinda nĩ ikinyu rĩa ituĩro kwambĩrĩria, na andũ a Ngai nĩo mekwambĩrĩria gũtuĩrwo. Angĩkorwo nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria gũtuĩrwo-rĩ, hihi gũgakĩhana atĩa na arĩa matetĩkĩtie ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai? O ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, angĩkorwo nĩ hinya mũndũ ũrĩa mũthingu kũhonoka-rĩ, arĩa matetĩkĩtie Ngai nehia makarigĩrĩria atĩa? Koguo kĩrekei andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na wendi wa Ngai mathiĩ na mbere gwĩka wega, nayo mĩoyo yao mamĩhokere Mũmbi ũrĩa ũhingagia ũrĩa eranĩire. Peter wa mbere 5. Rũũru rwa Ngai. Ndĩ na ũndũ ngwenda kwĩra athuri a kanitha arĩa makoragwo gatagatĩ-inĩ kanyu, amu ona niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha o tao, ona ningĩ ndĩ mũira wa mĩnyamaro ya Kristo, ona ndĩ ũmwe wa kũnyitanĩra na inyuĩ riri wake ũrĩa ũkaguũrio. Atĩrĩrĩ, tuĩkai arĩithi a rũũru rũrĩa Ngai amũneire na mũrũmenyagĩrĩre mwĩna wendo mũnene o ta ũrĩa Ngai endete, mũtekũringĩrĩrio. Rutagai wĩra wanyu na ũndũ wa kwĩrutĩra, no ti tondũ nĩmwetereire gũkarĩhwo. Tigagai kũhana ta mũrenda gwatha arĩa mũnetwo mũmamenyagĩrĩre, no rekei mĩthiĩre yanyu ĩtuĩke ya kũmonagĩrĩria njĩra ĩrĩa njega. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene agoka, nĩmũkaheo thũmbĩ ya riri ĩrĩa ĩtakagarũrũka. Ona inyuĩ andũ ethĩ, heagai arĩa akũrũ gĩtĩo, no mũhaka mũtuĩke enyihia na mũtungatanagĩre inyuĩ ene, tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, Ngai nĩareganaga na andũ aretĩĩi, na arĩa menyihagia nĩamakinyagĩria wega wake. Nĩ ũndũ ũcio mwĩnyihagiei mũtongoretio nĩ hinya wa Ngai, nĩguo mũtugagĩrie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia, nĩ tondũ nĩamũrũmbũyagia. Ikaragai mũiguĩte na mwĩhũgage, nĩ ũndũ thũ yanyu ngoma acangacangaga ta mũrũũthi ũkĩrarama ũgĩcaria mũndũ wa kũrĩa. Rũmiai wĩtĩkio wanyu na nĩmũkũhota kũmwĩtiiria, tondũ nĩmũĩ atĩ andũ arĩa angĩ
metĩkĩtie ta inyuĩ thĩinĩ wa thĩ yothe noguo maranyarirĩka. No wona mwanyarirĩka kwa ihinda inini, Ngai mwene wega wothe, o we wamwĩtire mũgae riri wake wa tene na tene mwĩ thĩinĩ wa Kristũ, nĩekũmũtua na amũikaragie mũrĩ arũmu, mwĩna hinya na mwĩna mũthingi ũrĩa wa ma. Ũthamaki ũrotuĩka wake nginya tene na tene. Ameni. Ngeithi cia mũthia. Marũa maya makuhĩ ũũ ndĩrateithĩrĩrio kũmwandĩkĩra nĩ Sila, ũrĩa nduaga mũrũ wa Ithe witũ mwĩhokeku. Ndĩrenda kũmũmĩrĩria na ndĩmũrutĩre wĩira wakwa, ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩguo wega wa Ngai wa ma. Mwĩhandei wega thĩinĩ waguo. Kanitha wa gũkũ Babuloni ũrĩa naguo ũthuurĩtwo nĩ Ngai nĩwamũgeithia. Ona mũrũ wakwa Mariko nĩamũgeithia. Geithaniai inyuothe, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ngeithi cia kũmumunyana cia wendo wa ũkristiano. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ inyuothe andũ a Kristũ.